Gicunji kinene kia miti gikoragwo gikihuthirwo mathukuru-ini ta ngũ. Ministry ya maria maturigicĩirie ikionania gicunji kia 90 harĩ igana gia thukuru itumiraga ngũ urugi-ini na kuhiuhia mai. Thukuru wa Amboni kaunti-ini ya Nyeri ni umwe wa thukuru makĩria ya 40,000 cia muthingi na cia secondary iria cihuthiraga ngũ mĩhang'o-inĩ ya riko, imwe cikĩrĩha makĩria ma ciringi mirioni 2 oro mwaka. Ũrigainie na mutitu wa Aberdare, thukuru wa Amboni kihumo kia ngũ mĩaka ya nahau kabere kĩarĩ mutitu ũyũ kũringana na aikari na ũtongoria wa thukuru ũyũ. Ni undu wa environment na gukorwo andu mena thĩni mũingĩ andu ni mathiaga githaka ukona ni misuse githaka na aspect ya deforestation. In that aspect ya deforestation makatema ngũ magoka nigetha mundu arihe cukuru, na mwarimu tondu ni abatie mbeca cia cukuru bithi irihwo no muhaka ario ya ngũ tondu nawe ni urehire tondu rwina kindu kingi uririha cukuru nakio. Grace Derito muthaitiri wa maria maturigicĩirie mwena uyu atariirie uthukangia wa mutitu wa Aberdare wacungiriirie haro gatagati ka andu na nyamu, arimi aingi magiteaniria urimi wao. Tukoretwo na problem nene muno especially mwena uyu wa rugongo kuringania na Aberdare kuria nyamu cia githaka ta nugu ciukaga ikaria irio citu, no ni tuonete ni ithuĩ twaumire gwitu tugithie guikara kwa nyamu, koguo nyamu nacio igikiuga to ciuke gwitu tondu rĩrĩa twaingĩrire mititu tukiambĩrĩria gũtema mĩtĩ ni ciagire gwa guikara, koguo no mũhaka cingiokire gwitu gwetha gĩa kũrĩa. Na arĩ njĩra ya kũhukia ũhũthĩri wa ngũ, ũtongoria wa thukuru wa Amboni rungu rwa Grace Mwangi nĩ waiyũkirie njiko cia kĩrĩu kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra mutitu wa Aberdare. Ni undu wa deforestation apatana together with Rhino Arc ni matuheire idea ya energy saving jikos. Energy saving jiko ni riko ririo rihuthagira tukuo tunini tu. O uria ngũ irĩ nyingĩ ni kuga no guo mutemete miti mĩingĩ, koguo wa mbere uria tureka ni kuhuthira jikos ici ciretwo energy saving jikos, na tukoretwo tunyihitie ngũ iria turahuthagira na nuthu ya iria turahuthagira, tukahuthira rori 8 riu turahũthĩra 4 per term. We also ensure that those who have won the tender to supply firewood from the school do not poach from the forest. We neighbor the forest, which is less than 100 meters from the school, but we ensure that the firewood comes from credible sources. Rĩu thukuru ũyũ ũkoretwo ũnyihitie ngarama ya ngũ na gĩcunjĩ kĩa 50 oro ũndũ ũmwe na ũtemi wa mĩtĩ, mbeca iria irahonokio igĩteithĩrĩria arutwo arĩa matarehota. So at an average cost of each lorry 20,000 shillings, you see the school is able to save about 80,000 shillings. Nĩ wĩra wa mũciari kũrĩha fees, no maũndũ nĩ mokaga mũciari akaremererwo biũ. Rĩu handũ ha kũingata mwana ni tuhotaga kũ retain mwana cukuru na tukamuhe irio ota ciana iria ingĩ, tukamuhe maĩ mahiũ ota ciana iria ingĩ, twetereire mũciari rĩrĩa ekuona mbeca nake arehe, tondu situation ni ciukaga na mwarimu akiendaga kũiga mwana cukuru ugakorwo ona mbeca cia ngũ tutire, mbeca cia irio tutire. Rĩu ni ũndũ wa gũ save tũbeca tũrĩa tunini ni tuhotaga tu twasavika tukagũra irio na tukahe mwana o twetereire cirĩkĩrĩhwo. Arugi thukuru-inĩ ũyũ makĩonania gĩkeno kĩao na kwĩrahĩra wĩra wao thutha wa kwehererio mĩnyamarĩko ya mariko marĩa mamenyeretwo. Ngĩũka gũkũ kwakorwo na njiko ya mahiga matatũ, twakorwo na thĩna mũingĩ wa kũruga, twakomanagia ngũ, rugarĩ mũingĩ, ndogo nyingĩ biũ. Mauma tene marĩ riski mũno tondu taingĩ kwagĩa rũhuho nĩ kwahuruta gwakora thandi icio nĩ cia mũmbũkĩra, na koguo twakorwo na riski gwakora nginya nguo nĩ ihĩire, citiaga marima, mahiga nĩ mainĩire, rĩngĩ thuburia nĩ igũire. Tiga kũnyihia ũhũthĩri wa ngũ, ũhũthĩri wa njiko ici nĩ ũhũranĩte na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ndogo, mathukuru na andũ kĩũmbe makĩũrio gũciyũkia. Gũtikoragwo ndogo, gũtirĩ rugarĩ, marugaga wega, ona ũikarĩte thĩ gũtirĩ gatogo na kamwe gakoragwo kuo, ona irio citinungaga nginya ndogo na hanini. Tũtambire kuga na mariko maya nĩ wakorwo na ndogo, mũndũ akarĩra maithori kĩrĩa na gũtinda mũndũ akĩhaya ũndũ wa ndogo. Tarĩu hĩndĩ twanyuaga 1 liter per day o mũndũ, but nowadays mũndũ anyuaga kĩrathi kamwe ka iria. Safety ĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ tondũ mwaki to nĩ enclosed, rĩu gũtirĩ kũndũ atĩ ona mũndũ agĩkorwo agĩtampa na mwaki wĩ movement-inĩ yaku ya riko, nĩ tondũ wahingĩra mwaki waku mariko-inĩ marĩa gũtirĩ handũ mũrĩonana na mwaki ũcio. Koguo nĩ safe as in gũtirĩ ũndũ ũngĩhota ũngĩkorwo nĩ ũkũhĩa unless gũkorwo kwĩna gakora kidogo. Mũbango ũyũ ũhotithĩtio nĩ ũnyitanĩri wa rũhonge rwa Apatana, Rhino Arc hamwe na honge ingĩ cia ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie rĩu ũgĩtambio nginyagia kaunti-inĩ cia Embu, Meru, Tharaka Nithi, Murang'a na Kirinyaga. Twĩna Muiga secondary, nĩ twĩna Boraboth primary and secondary, na nĩ twĩna mĩciĩ
ta 360 aria nao mateithikite gwakwa ni ndagura ngũ cia ciringi 2,000 per month tondu ni na mundu urabatara guikana mwaki hingo ciothe no riu umuthi uyu ri ni ngũ cia ciringi 500 ni iranjigana for that 1 month. Macukuru oro mothe nginya ma primary maria maturigiceirie korwo no mahote ku install jikos ta icio, they are really of great help tondu ni iragicave nginya cost. Ngiribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjikũ.